Kũringana na arĩa marĩ na rũgano rwa itũra rĩrĩ, nĩ itũra rĩarahaga mũno na macũngĩrĩra rĩkagĩa na ciũra nyingĩ iria inegene rĩacio rĩatũmire rĩtuo itũra rĩa Mũgamba Ciũra. Ngĩa Mũgamba Ciũra no nĩkĩo Mũgamba Ciũra nĩ ciũra ciarĩ ku nyingĩ mũno. Na nĩtwa Mũgamba Ciũra we kabere kana bara kabere biũ mbura yauraga mũno ciũra ikagambaga maria-inĩ nĩkĩo gĩtwa Mũgamba Ciũra. Maria macio twakorire ciũra ikĩgambaga mũno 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 ũguo nĩkĩo rĩtwa rĩu rĩa Mũgamba Ciũra rĩokire nginyagia aciari aitũ maugaga yugaga kĩũra kĩagambaga gĩkauga kĩaugaga nĩ wega nĩ wega nĩ wega gĩagamba ng'o gĩkauga alright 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 alright. Sophia Wawĩra, mũikari wa tene wa itũra rĩrĩ, aratarĩria hĩndĩ ĩrĩa rĩaheagwo itũra Mũgamba Ciũra kwarĩ na ũkĩa mũingĩ na ona mĩgũnda ndĩarĩ na magetha mega. Ciũra nĩ tũruga nĩ ndĩrona nĩ kũgarũrũkĩte tondũ kwĩna development ĩku. Ndereretwo gũkũ na twaumĩte mĩena ya rũgũrũ na tũgĩũka gũkũ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Itũra rĩrĩ ũguo ũrarĩona tiguo kwabanaga, kwarĩ kũmũ, koguo gũthiĩte gũcenjetie o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩgĩaga na maendeleo. No rĩu aikari marĩ na gĩkeno kuga itũra rĩao nĩ rĩcenjetie ũthiũ warĩo kũrĩa rĩu kũrĩ na ũrĩmi, wonjoria, thitima, thukuru ona barabara cia rami iria cithiĩte na mbere na gwĩkĩrwo, ũndũ ũrĩa rĩu ũrahũthia mĩhang'o ya ũthii o ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria ageni. Nĩ ndĩrona nĩ kũgarũrũkĩte tondũ kwĩna development ĩku ya tũkona twĩna secondary aba na tũtiatũrĩte twĩna secondary primary twatũrĩte nayo o kuma gatene. Kwĩna ũgarũrũku tondũ nĩ tũrona nĩ tũbandĩte mbembe na mbembe icu tũrareterwa nĩ ngirigaca. Nĩ twagĩire maĩ na tene gũtiarĩ maĩ, twabũthagĩra maĩ acu ma maria. Hena ũgarũrũku ũcio wa thitima na tũgakena ona ciana thukuru igakoragwa computer nĩ mekũhota gwĩka atĩrĩrĩ kũbũthĩra nĩ ũndũ wa thitima. No ona kũrĩ o ũguo, aikari a Mũgamba Ciũra marahoya ũteithio wa gũtũma itũra rĩrĩ rĩgucĩrĩrie maitho ma aingĩ na njĩra ya gwaka barabara nyingĩ iria itagerekaga na makĩria rĩrĩa kwaura. Kĩrĩa kĩrathũkia nĩ barabara ona inyuĩ ngwĩciria nĩ mwoka na njĩra ici cia Mũgamba Ciũra na mwona ũrĩa itari ĩĩ ti njega barabara. Komana na mũndũ ũngĩ tũteithia na gũtwĩkĩra rami mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ nĩgetha ona mũtũrĩre ũbũthabũthe tondũ mũndũ no arwarĩre gũkũ hĩndĩ ya mbura age gũkinya thibitarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa barabara. Barabara ĩyo yakwa ĩgũkorwo ĩkĩte maũndũ mega mũno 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 tondũ ona tũtikathiaga ya Samson tũkĩthi Nairobi, tũkathiaga njĩra ĩno ĩngĩ ya Sikimu tumĩrĩte tũthiĩte nginyagia ya BI ya Mwea. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa matũra marĩa mahetwo marĩtwa kumana na mathĩna kana mawega aikari manacemania namo o kuma matukũ ma tene na ona thutha wa gũcenjia rĩtwa rĩtigana gũcenjia.